Tabarĩra yaku kayũ ka mũrĩmi mũthenya wa ũmũthĩ yumagarĩte kinya kaunti ya Kiambu na rĩu ndĩ itũra rĩa Gĩtarũ kũrĩa ndĩracemania na mrembo kwĩraga kinya arembo a thikũ ici nĩ mararĩma tondũ gũkorwo wĩ mũtheru ti kĩgiria gĩa gũkorwo wĩ mũrĩmi na gũkorwo wĩ mũrĩmi ti kĩgiria gĩa gũkorwo wĩ mũtheru. Ndĩna Hope haha aramenyithia atĩ ĩno nĩyo project ĩramũrehera mbeca. Hope, Yeah. mama nani? Mama Kimani. Mama Kimani. Eh. Ngwenda nyambe ngũmenye na tũmenye kĩrĩa gĩatũmire we ũhĩmbĩrie ũrĩmi rĩ, na tũĩ ũrĩmi nĩ wa andũ arĩa akũrũ rĩ, nĩkĩ? Niĩ ndekorire njikarĩte mũciĩ kahinda karaihu ngĩciria nĩ atĩa ingĩka nyone tũbeca twa mwanya itekũhĩngĩcana na mũndũ ata employer ũguo. Ndendaga kĩndũ gĩgwĩtwo self employment. Self employment. Ĩĩ. Atĩ no ũhote kwĩyandĩka. Ĩĩ nĩguo. Rĩu thutha ũcio nĩ ndaiguire ũhoro wa program yetagwo KCB Tujiajiri. Nĩ metaga andũ anini kana arĩmi anini mamatware through training ya hydroponics. Hau nĩho ndathire ngĩka training ya mĩeri 3, na thutha ũcio ngĩona thiĩ through internet nĩguo hote kwanjia project yakwa. Ngwenda tũkorwo tũkĩringithania mũgũnda ũrĩa ũkoretwo we ũkĩhũthĩra, nĩ mũgũnda ũigana atĩa, na hihi mũgũnda ũyũ mbere rĩ ũrahũthĩkaga gwĩka atĩa? Kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire nyende ũhoro wa hydroponics nĩ wagi wa wariĩ wa mũgũnda, na ta rĩu haha ũrona rĩ twahũthagĩra ta parking, nĩho ndagaire ngiuga tondũ tũtikĩrĩ na ngari nyingĩ rĩ, haha no ndĩteithie na ũrĩmi mũnini. Rĩu ũguo ũrona njĩkĩte units ici nĩ units 2, na nĩ cira multiply mũgũnda ũyũ maita ta 4, o ũguo haigana nja. Nĩ kuga atĩ kwaga wariĩ wa kumagara ũguo na igũrũ tũtigirĩtio gũthiĩ. Ĩĩ nĩguo. Na hau nĩho mbeca ikoragwo ikomete, tondũ rĩrĩa twetĩkĩra kwambatĩra rĩ, tũtikĩragwo twambatĩre na igũrũ nĩgetha tũkorwo tũkĩararama. Handũ haha ona ndiroĩ atĩ nĩ mbeca ngomeire, tondũ ta rĩu unit ĩmwe ũguo igana ya 18 tubes nĩ kũhe 5,000 per month ndanjia kũgetha. Na rĩu ciĩ ũguo igĩrĩ rĩ, no ndĩyonagĩre ngiri ciakwa 10. Nĩ wanjĩtie kũgetha rĩu tũkĩarĩrĩria ũguo? Thaa ici tũraria ũguo rĩ, nĩ nyanjĩtie kũhetherwo ta rĩu ũguo ũrona, na nĩ tũkoretwo tũkĩrĩa. Nĩ ũrĩte cia mbere? Nĩ Gakima ndĩte cia gaku mbere. ndũrathiĩ thoko rĩu? Ĩĩ, ndirathiĩ thoko ona hanini, ona nĩ ndĩragaĩra majirani. Na reke njuge wiki 2 igũka nĩ ngwanjia kwendia thũkũma ciakwa ona tũ spinach, na nĩ ngũkorwo ngĩyonera kanyamũ kanini. Ũndũ ũrĩa watũmire we ta tukiuge wĩ mbeũ njĩthĩ ũkorwo ũkĩhĩmbĩria ũrĩmi rĩ, na ũrĩmi tũĩ atĩ nĩ ũrĩmi nĩ wa andũ arĩa akũrũ, nĩ andũ arĩa mendete gĩko. Niĩ ti gĩko ndĩmeraga, ti gĩko nyendete, no tondũ nĩ nyendete kabeca rĩ, hihi we nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo ũkiuga nĩ ũrĩmi ũyũ na mũno makĩria hydroponics? Reke njuge ũhoro wa ma, niĩ ndiendete ũrĩmi nĩ ũndũ wa gwĩciria atĩ no thiĩ kũinamĩrĩra tĩri-inĩ na hari, no rĩrĩa ndamenyire atĩ haha no njũke nginya njĩkĩte manicure yakwa, atĩ no ngere kamũgũnda ngĩthiĩ ũguo ta wĩra-inĩ kana gũcera, ngere kamũgũnda-inĩ gakwa ũyũ haha hatirĩ gũtanga tĩri, hatirĩ kũinamĩrĩra na hari, hatirĩ kũrĩmĩra ria, na ũngĩkorwo nĩ ũrĩmi ũrangenia mũno, tondũ macio nĩ maũndũ marĩa ndathũire ũrĩmi-inĩ. Gũtũra unĩkaga mũgongo. One. Macio nĩ maũndũ nĩkĩo ũretĩkĩra kwambata na igũrũ. Nĩ ũrĩmi ũngĩrũgama ona wĩna gakuo gaku, ona ũgĩthiĩ handũ rĩ, ona gacuĩrĩ gaku nĩ gagũkĩhutio handũ. Gacuĩrĩ gaku gatikũhutio kuma ũrĩ o sawa, ona no ũkorwo rũcinĩ ũgĩthiĩ ta kaũhiki na ũgere o haha. No ũrĩme. Hihi we wonete ĩkũhũthĩirie wĩra atĩa rĩrĩa ũkĩringithania na njĩra iria ingĩ cia kũiga ka fertilizer na gakũnia nyũmba, ũgacoka ũgoka ũgatahia na kamũkebe ũkanjia gwĩkĩra mĩmera-inĩ? Reke njuge hydroponics nĩ ihũthĩtie wĩra wa gwĩkĩra fertilizer, tondũ ta rĩu mũgũnda-inĩ wa kawaida ũgũthiĩ ũgĩtahagia ũgĩkĩraga ũkarĩma ũkarĩma, no rĩu hydroponics ta rĩu ũguo ũrona harĩa rĩ, tũtangi tũtũ twĩrĩ nĩ twa gũtukania soluble fertilizer. Rĩu mũndũ atukanagia, andũ aya nĩ megũkuonia gĩthimi kĩrĩa wagĩrĩire gũtukania. Rĩu wĩra waku nĩ gũthiĩ kũhingũrĩra maĩ ndagĩka 2 tu, na nĩ ũrĩkĩtie kũrĩma mũthenya waku. Rĩu cirĩaga rũcinĩ, nĩ ũkũhingũrĩra ndagĩka 2, lunch time na hwaĩ-inĩ, na hatirĩ handũ ũracemania na gĩko kana gũtanga Hatirĩ handũ fertilizer ĩyo ũgũtangana na gĩko. Hatirĩ handũ ũgũtangana nginya na fertilizer ĩyo ĩrauma direct kuma tũtangi-inĩ tũtũ. Ĩthiĩte nyeni-inĩ ciaku. Ngwenda twarĩrie mbeũ njĩthĩ, arĩa me ikundi-inĩ kana arĩa tũtũraga twĩraga maingĩre ikundi-inĩ, makaingĩra ikundi o cia kũgũra tũindo twa nyũmba, arĩa angĩ makaingĩra ikundi cia nduthi kana ikundi cia saluni. Ikundi ta ici hihi mangĩcihũthĩra atĩa gũkorwo kinya makĩanjia mũrandi ta ũyũ? Ta rĩu mbeũ njĩthĩ mangĩnyitana tuge ta andũ 10 ũguo rĩ, o mũndũ angĩruta ngiri igĩrĩ igĩrĩ rĩ, icio ti mbeca nyingĩ atĩ mũndũ no aremwo nĩ kũruta. Na ta rĩu no ma-afford kwanjia na ka unit ta kamwe. Rĩu marĩ andũ ta 10 mekũ raise kĩndũ ta ngiri 20 na manjie ka unit kamwe ũguo, na nĩ karĩmaheaga ngiri 5 per month. Mbeca icio no maige. Maci save ciakinya cia kwanjia ka unit kangĩ rĩ, mathiĩ ũguo ũguo ũguo. O mũndũ kwao ndangĩona, korwo wĩ mũkombori, ũngĩaria na landlord waku akũhe ga space, ndikuona ũrĩa angĩkũgiria kũrĩma handũ ta haha ũguo. Na Nĩ ũrarĩma hanini na biũ. ũkarehe umithio na ũgathakaria kinya mũciĩ ũkoneka nĩ Nĩ mũciĩ ma, kĩrorerwa. nĩ ma, ĩĩ. No nyende tũkĩarĩrĩria, kana tũgĩtiriha mũthenya wa ũmũthĩ, ngwenda ngwamba kũrekererio na wanjĩra nĩgetha ũgakĩtue tũmatharũ ũkĩndugĩre gakima na nĩkĩmenye. Kĩoneki gĩaku hihi mũrandi ta ũyũ ũranjirie, tũrona rĩu nĩ hĩndĩ ũranjia na unit 2, ũngĩenda ũgũkinyie ha kana ũgwĩkĩre atĩa maũndũ ta maya? Kĩoneki gĩakwa nĩ kũgĩa na greenhouse ya hydroponics. No ngorwo ngĩrĩma thũkũma ta ici na spinach, na no nyende strawberries kana ona nyanya. Na nĩ njĩkĩte research yakwa ngona vegetables ciĩna returns njega. Rĩu kĩoneki gĩakwa nĩ kũgĩa handũ ingĩaka ta ka greenhouse ũguo, ngorwo ngĩrĩma hydroponics, tondũ hatirĩ hĩndĩ thoko ya irio ĩngĩaga. Ngwenda tũkorwo tũkĩarĩria mũndũ ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, hihi rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ, ũngĩmwĩra atĩa, ũhoro wa wamũkĩri wa njĩra ta ĩno, ũhoro wa wamũkĩri wa internet, ũhoro wa kũhingũra maitho na kuga atĩ mũndũ ũrĩa tũraugaga ũrĩmi nĩ wa andũ arĩa akũrũ rĩ, ũkũmwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũmwĩre atĩa? Ingiuga rĩu ũrĩmi nĩ ũtuĩkĩte digital, tondũ hydroponics to ici ndĩrahe maĩ manually, nĩ kũrĩ ingĩ cikoragwo ci automated, atĩ ũngĩigua we ndũkenda gũthiĩ gũtanga nginya maĩ macio, No kũhihinya ũrĩhihinya. wĩra waku no kũhihinya thimũ na cikehe maĩ na fertilizer. Koguo ndũgetigĩre ũrĩmi atĩ tondũ wa gĩko kana kĩ, reke tuge ũrĩmi nĩ ũtuĩkĩte digitalized, tondũ nĩ wakĩona ona niĩ ũrĩa nĩmĩte na ndĩragĩa gĩko. Kũrĩma wĩ mũtheru na ũgakĩgĩa mbeca theru. Ona itharũ rĩrĩa ũrarĩa rĩ, nĩ ti itharũ itheru. Nĩ itharũ itheru. Na ngacokia ngatho mũno nĩ kwa ihinda rĩaku. Na nĩgetha tũgĩkũhe kahinda ũkĩambe ũkĩharĩrĩrie kanyamũ tũngĩkĩrũma rĩ, tũkĩambe tũkĩrekererie ona mwĩroreri nake rĩ, agĩkenere wĩra ũyũ. Sawa sawa. Na mwĩroreri wakwa nĩ ũrakĩona maũndũ marĩa me gũkũ. Niĩ ndigatiga gũkũrehe kũndũ ta gũkũ, kũndũ kwĩna ũgacĩru, kũndũ kwĩna ũrĩmi wa kĩrĩu, ũrĩmi wĩna mbeca. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkinyia tabarĩra hau nĩgetha tũkorwo tũgĩkuonia atĩ ti itherũ nĩ kũrĩ umithio ũrĩmi-inĩ. Ũrĩmi wĩna umithio, ũrĩmi mũtheru na ũrĩmi wĩna mbeca theru. Onawe ũgaikara wĩ mũtheru. Niĩ ngakenera wĩra wakwa na nĩkĩo ngwĩraga kaingĩ kaingĩ tũkorwo tũkĩhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu iria ina umithio makĩria ũrĩmi-inĩ. Ũrĩmi ũyũ rĩ, no ũhote onawe tondũ ona ndũrĩ na wĩra mũingĩ, no wĩna mbeca nyingĩ. Ngacokia ngatho nĩ gũkorwo na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, harĩa twakorwo tũgĩthathaũra hydroponics nĩ kĩ, nawe wakĩmenya atĩ no ũthondeke mbeca cia naihenya na mbeca theru. Njĩtagwo Mĩciria FM Mũrĩmi Digital. Tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra tabarĩra-inĩ ĩno, wone tũkũgacĩra na tũthereme na tũkĩgĩe mbeca theru, tũthere na ũkĩone twagacĩra makĩria ona gũkĩra ũrĩa moĩ ũrĩmi nĩ wĩkaga. Na niĩ rĩ, ngakĩrĩkia na ona bunda ĩkĩragwo ndĩkĩohagwo matamu ũrĩmi-inĩ, na niĩ ndigũkĩohwo kanua gakwa.